Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni hindi twaingira riu thiini wa gicunji gia gatatu haria gukwiriria ati nitugukorwo twina mugeni na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio tukumenyana nake tumenye kuria aimite tumenye wini wake wambiriirie ha no kana niki kana niko kwa muguciriirie wini-ini maundu mothe ni gukorwo agitwira tondu eguku na nicho ndagite o karugano ni tondu ni ngwiraga ati ngurehagira ageni matiganite mena turugano nigetha magakuhe turugano twao ukaigua haria mambiriirie ukaigua miambato na miikuruko iria mahitukiire nigetha ukagia na mwihoko na kirigiriro na ukamenya ati onawe rucio rwaku ni rwega kuri umuthi tabarira itagwo gukenga kenga nie getwo Makombe Pilot na mugeni wakwa etagwo Joyce Wangui na ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu aria marathi na mbere magitwaragiria Irene Macharia ndakena ni kunyandikira Margaret Keguro ndakena ona Matha Daniel asante sana na ngeige muno marathi na mbere makinyandikagira oria cirathi ikingiraga no gutuguthie na mbere tugicithomaga guku gwa Gikuyu TV riu korwo wanjitikiria no nyite ogeni mugeni wakwa nigetha atugeithie na thutha ucio ri tukimenyane nake makiria kwera atia kwega muno mwathani agocwo amen karibu sana asante na ngehoka kuria waima ni kwega muno na kwina thayo muingi muno na tutanamba kugeithania kana utanamba kugeithia mwiroreri no twakiambe ni tondu wa kiundu kiria gikuo bururi-ini no wega ngagikuria kwanyu mitaratara ihana atia na murarumirira ni maundu mariku murarumirira gutigirira ati kinguki giki gia corona gitinatamba kenjuge gwitu ni twibangite muno na tutihariirie gukorwo na kinguki giki ni tondu ni turabanga mibango yani ni turarumirira mibango iria thirikari itwirite tondu okorwo ni sanitizer ni tureka uguo ona ndakena ni gukorwo imwe haha ni tura sanitize na ni turekira mask na ndigwiciria kwi mundu rakuhiriria uri ungi ona ngeithi ni ciariganiire koguo ndikuona gwitu ta tugukorwo na kio ona okorwo andu no maretigira Ngai witu ni munene ni aratuhotanira thank you muno riu reke nguhe kanya gaka rore kamera yaku hau ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV mwiroreri wakwa ni ndakugeithia mĩaraho ya umuthi na ni ndiratia na ngakena ni gukorwo twi hamwe nawe no gate mathaa maku nigetha uthikiririe koguo ni ndirakugeithia na ngakwira ndukaime mitambo-ini ikara imwe kwa imwe na Ngai wa mwene gukurathima tutanaingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi kana tutanaingira gukumenya makiria na gukigua haria wini waku wambiriirie ri ndiracemania na message nyingi muno cira kwina andu aingi bona marakumenya ganirarite andu aingi ni uguka guku umuthi Tamiri Mathe uria aiga atiriri salimia Joyce wa Ebeneza mwambie tunampenda sana tuned from Pipeline mwambie tunagojea wimbo wetu hena rwimbo rwao ndaguthomera yo nigetha kimenya rwimbo rwao ni ruriku nigetha ndugakiriganirwo tatamba twire atiriri Joyce uciarirwo ku kenjuge njiarirwo Murang'a yani Murang'a Gatanga mwena wa Kiunyu nikuo njiarirwo na ngarererwo no makiria macio ngicoka ngihika nikio njikaraga Pipeline koguo we uciarirwo Kiunyu no gacoka ugakihika kuria mwena wa Pipeline na tanjira atiriri ni tondu rwagweta Gatanga ni tuiguaga ati cash crop yaku ikirwo ni wini hihi no ti othe mainaga niu no nyende utwire atiriri wi guku gwa Gikuyu TV we ni kiu gia kugucagiriria wi munini kana ni kiu giatumaga wone ta muthenya umwe ukaina reke njuge nie ndi munini ndi class 3 ni ndirikana kuhingo ndari murwaru muno na hindi yo ndi gitanda-ini ni ndambiriirie kugia na uini na ndaina nyimbo ciene na riria soso athomithagia atwaraga kanitha wa independent ni ndatongoragia twana twa Sunday school koguo ngikorwo ndina jukumu ya kuina no riria ndanenehirio undu ucio ngiamba ngiuteaniria gicoka niguo ndacokire ngiandikwo wira Githurai na riria ndathire Githurai ni twacemanirie na mundu witagwo Masi wa Ciama na hau niho afomire gikundi kia ini kietaga Embracing na makendua secretary no ngirigwo ni tondu ni ndirarumirira ini na ndire na woini ngwika atia riu ndathia ngaina ciake coka ngaina cia Beatrice wa Ngui na ngaiganira no muthenya umwe ni nderire Mwathani aca kiheo kiria wahete thiri ndainaga nyimbo ciene na ngatongoria ni ngwenda Mwathani
otuike wa kukirurumura na niho ndambiriirie kwambiriria kuina na ngiheo rwimbo rwakwa rwa mbere na niguo mase wacia mama kiria kinjira congrats ni tondu ngigwikira haha wita secretary witu na nduri muini ni ndamenya wina kindu thiini waku hau niho ndambiriirie kuina. Thank you muno Joyce. Tugucoka thutha hanini makinya meri tutanoka gukinya hari ugutuhutiria rwimbo nigetha tuikirie ri tucoke thutha makinya meri ni tondu wogo ngwirite mwiroreri ati ni tuheage mwiroreri mwihoko na kirigiriro akamenya ati rucio rwake ni rwega kuri umuthi ta ni tumenye atiriri waima hario nini ni waku ri he haria mundu ambagia guthondeka muthingi wa muturire wake hihi we wambirie guthondeka muthingi waku na ki na gwika atia? Nie ndarerwo na ngegimara ni ndajoinire thukuru ya college ya teaching so far ndi mwalimu na riria ndathomire ndarikia niguo ndacokire ngiandikwo wira Githurai thukuru iho na ngiruta miaka 3 kuu na niguo ndambiriirie kwirimira kwirugamirira onokorwo gutiari na onokorwo ni kwari na maundu maritu mahapa na pale ni tondu we moyuthi ni koragwo na bara nyingi muno ya mikuruko no Ngai akihotanira ngiandikwo wira niguo ndacokire nderugamia kenjuge kwirugamia gwakwa ndwe moyuthi ndiari na murigo ucio munene kana thina ucio muingi ni tondu aciari akwa ni mari capable na ni ndahotaga koguo ndiari na undu ongiangire no thini wa kuhika wona ndahika niguo nderugamire ngimenya na ni mamundu agimara ni agimara tondu na ngikoro ndari o muyuthi mami no anduite mwana no riria njeheririe akinyonia njehere wana-ini niguo ndamenyire mucii ni kuga ati haya ndenda tuingire rwimbo-ini na ndenda tukorwo gituhutiria rwimbo rwitagwo Ebenezer no hanini tu kwa ndagika imwe kana nuthu ndagika tutaririe rwimbo ruru Ebenezer ri ni tuigua andu makiuga hau nginyite mwathani ni Ebenezer tutaririe hanini kiria giatumite ine rwimbo ruru. Okay, wona ndahika ri ni tweka uhiki that is 2010 ni ngihitukira maundu matiganite na hindi ria ndahetokire maundu matiganite mari maritu muno makiria mothe ni twahikania na muthuri wakwa twagia mwana wa mbere ni twahingiirwo nyumba ni tondu ni kwari na karuni kari howe nigetha tondu muthuri wakwa kombete nigetha hingure nduka na riria hingurire nduka akiremwo ni kuriha na aremwo ni kuriha niguo twacokire andu magiuka gututaha indo na tukiaga gia kuria ona ningi gia kunywa na mwana ni nini muno no hindi yo niguo Ngai anguririe rwimbo rwa Ebenezer akinjira ndige kumaka na hindi yo ahe rwimbo ru ndathire ngirandika gicoka ngithie studio ngiambiriria kurekondi rwimbo ru ni tondu Ngai wakwa ni Ebenezer na hindi yo niguo ndacokire ngiruruta. Thank you muno mundu gwitwo Joyce o hau tugwikira gatithio hau wathie studio nigetha uke twire uria wathire studio na no wakunyitire guoko na ni mathina mariko wacemanirie namo ukiingira studio gigatuika ni ukurecord audio ucoke ningi record video no mbere ndaya ukwamba gutuhutiria rwimbo ru rwetagwo Ebenezer ore kamera yaku uhutie rwimbo ru o hanini gicigo kinini nigetha tukorwo tugithakira mwiroreri rwimbo ru. Ndingiriganirwo ni maria baba wikaga urutaga mutheni rukongo-ini baba akarianira na ndu mari igweta nikio ndiroiga baba we Ebenezer mwathani we Ebenezer kwanirira njuge baba we wikihoti gutire Ngai ungi baba uhana tawe niwe kianjiririo na ningi kirikiro na menwo ndana nyururio ni thu ciakwa arata makandiga na makanyamaria ukire baba kinjira ndige kumaka nikio ndiroiga baba we Ebenezer. Ngatho cia mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-ini twi thiini wa gicunji gia gatatu ikereka-ini ria keri twina mugeni ugwitwo Joyce Wangui na no akigua uria egutuinira wega rwimbo ruretwo Ebenezer gakena muno na gacokia ngatho ni tondu waku urathi na mbere kunyitanira nani mundu gwitwo Dennis Miriti ni wa team Makumbi Pilot na mundu gwitwo Muciri wa Gatanga maranjira me mitambo-ini sana na gakena muno na gacokia ngatho kathiji ukanjira wikure mwena wa Kandara no gukenga na ngingi marathi na mbere makinyandikagira no ni undu wa mahinda na mathaa no nginya ngihe mugeni wakwa kanya
mundu ugwitwo Joyce tugicokereria kuri we no atwira uria wangerire wini-ini na wagitwira watuhuteria mutungatiri witagwo Bishop Mercy wa Ciama na akijira ati uria agikenire aigua ati ihoya riake niri akinyanira tatwire atiriri hihi guthie studio wathire ati tondu ni wagitunga rwimbo na nduroi mbere guthiagwo atia studio onokorwo haha wina gikundi kia aini hihi no ucio wehokire muno wakuria na wagukunyita guoko nigetha gutware studio kenjuge hindio hatiari niĩ no studio donde ya etagwo Richman etagwo Gitonga na niguo eyukagiriria wĩini-inĩ na niguo ndathire rwĩmbo rwakwa arekondire nyĩmbo igĩrĩ na ngĩthiĩ kwa kĩnirekondera nyĩmbo igĩrĩ na ngĩambĩrĩria gũcina cia audio koguo hatirĩ mũndũ wanyitire guoko atĩ ndathiĩ studio nigetha tuine ni niĩ ndetwarire na niguo nderekondeire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa Ebeneza no nyende kũria atiriri ndwakire na rĩciria rĩa kuga tondu ndina gikundi kia aini na niĩ secretary wao ri ndĩ ngũria ũmwe wao aca ndiagĩire na rĩciria tondu twacemanagia every mostly twacemanagia Keshas koguo ndiakĩire na rĩciria rĩa kũria ono mwe gũthiaga atia to no ndetigagira tondu ũkĩingĩra wĩini-inĩ ũkĩrwo rekondi na rwĩmbo rume rwĩmbica nĩweragwo nĩ mbia nyingĩ mũno koguo nĩ ndetigagira mũno ũrĩa ngũthiĩ njĩtio makiri ma mbeca no nĩ niĩ ndetwarire na ngĩrekondi nyĩmbo na ngĩona haiya kumbe nĩ ũndũ mũndũ angĩhota na ngĩthiĩ na mbere ta njĩra atiriri mwaka ũcio warekondaga nĩ mwaka ũrĩkũ mwaka ũcio ndarekondaga rĩ nĩ mwaka wa 2010 tondu ni ta miaka 10 riu irathi guthira ri hihi hinda riu kana maundu maria wahitukiire hindi iyo ri na thaa ici turi ri ni hinda ririku ungiuga riari rihuthu kana ni ririku rihuthu ihinda riria riu twina rio ihuthu ni riri tondu na ndarekondi rwĩmbo rwakwa 2010 ri ni ndambire kurugama ni undu wa maũritũ mariho ma mbere biũ na ngĩtiganĩria wũini ngĩkĩambĩrĩria ũreri hau niho ndambĩrĩirie ũreri na ngĩambĩrĩria mĩikũrũko na mĩambato na ngĩcoka niguo yani succeed ikĩingĩra koguo no njuge mũtũrĩre wakwa wana kũu thutha-inĩ warĩ mũritũ ndahika gũkĩra rĩu 2010 gũkĩra rĩu tũrĩ 2020 na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera weri onake nĩ etigagira ona kũria mũndũ kĩũria nĩ tondũ ũrĩa hihi oririe mũndũ ũmwe kana erĩ makĩmwenderia guoya makĩmwĩra wĩini wendaga makiri ma mbeca na ndũngĩina ũtarĩ na ngiri kuma igana ũguo mũndũ ũcio akĩmaka nyĩmbo ciake akĩiga na akiuga rĩu niĩ wĩini ndikaina rĩngĩ o nginya rĩrĩa ngagĩtonga nĩguo ngaina mũndũ ũcio hihi ũngĩmwĩra atĩa ingĩkũmĩrĩria ngwĩre ndũkamake wĩini ti mũritũ kũrekondi rwĩmbo rwaku nĩguo ona gũcuti rwĩmbo rume video ti rũritũ no ũndũ ũrĩa wĩguo nĩ kweheria kĩguoya kĩu wekĩrirwo ũkona ndũngĩhota kũina ndũngĩhota kũrekondi rĩu we nĩ ũrona atĩ no ũnyitirwo nĩ mũndũ guoko no wĩini ti mũritũ nĩ tondũ ona studio nĩ ciaingĩhire na ũngĩhoka yani kana ũkorehe mũndũ wĩhokete thĩinĩ wa wĩini-inĩ kwĩ mũndũ nawe wĩiguaga nĩwe mũrata waku wa hakuhĩ ũngĩthiĩ ũmũrie ngwĩciria mũndũ ũcio to nĩ mũrata waku ndangĩkorwo no hinga thĩinĩ waku koguo no agũteithĩrĩria ũrĩa nyĩmbo ithiaga na ũrĩa wĩini ũthiaga na mbere na no ũhote gũshoot na weyũkĩrĩrie njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Joyce nĩ kũrĩ mũndũ wĩinaga na akaiga rĩu tondũ nĩ ndĩrainire niĩ no gwĩthamba na rĩu gũgĩeterera ngetwo kũndũ nyine nĩgetha heo kanyamũ nyone gĩa kũrĩa hihi we nĩ ũrutaga wĩra ũngĩ kana wĩ ũmwe wacio maigaga ũguo kenjuge niĩ ndikoragwo ndĩ ũmwe wacio tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩini ũkoragwo wĩ ministry ya kũhunjia nĩguo ni wega nĩ tũkĩonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua through ministry ya wĩini no ndũngĩhoka atĩ nĩ wathiĩ harĩa atĩ waheo mbia kana wetwo kanitha ĩna wa atĩ nĩgetha ũkarakara atĩ tondũ naheo token nĩ tondũ ona rĩrĩa wahunjia warũgama hau wambĩrĩria kũina rĩ ĩyo nĩ ministry na wahutia ngoro cia andũ aingĩ no regardless to that niĩ ndikoragwo
ndihokete muno wini-ini ngoragwo nie ngeina wini ngorwo ngihunjiria andu ngamera uria Ngai witu ekaga na uria hotaga na makiria mothe ni thomithagia hena rwimbo winite rwitagwo matigari matigari ri no nyende tutaririe hanini niki giatumire wine rwimbo matigari na ni ndumiriri iriku yo wendaga ikinyire mwiroreri na muthikiriria wa nyimbo ciaku rwimbo rwakwa ruru ndirainire matigari ri ni rwimbo Ngai witu araheire na ni rwimbo ndiragereire mathina-ini maingi muno na tungi back na haria thutha haria ngukwirite ati ndagereire nigetha nyine rwimbo Ebenezer ni ndari na yani reke ngwire ndari na mauritu thiini wa kuhika ngikwira hindi yo randirwo ndu agaturutaga nyumba agatuhingiriria no thutha woguo he madam nyendete muno no Mrs Ben Minister Miriam atwikire wa kunyita guoko na akinjeheria to ni ndirikanaga agiuka akinjira Joyce ni ndakuiga gwakwa ni my director thomithagia gwake thukuru itagwo Precious na akinjira nie ndakweheria hau ni okite gwakwa na ndigwiciria no aririkane na akinjira ndakoya woerwo ni ruiganona uthie ugure gas uthie ugure tuindo tuiganona na mwana ukandehera rucio thukuru to ndagite kinya mbia cia guthomithia mwana na ngithie mwana akwa agithie thukuru na ngioya mbia hau niho ndahotire kwirugamia ni tondu ona indo iria twahetwo nacio hindi o hiki ni ciahatetwo tutiari kindu onaki na hau niho ndambiriirie kwirugamia na ngiambia kuona ati Ngai witu ni ahotaga na nikio ndainire rwimbo matigari ni tondu rwimbo matigari ni kindu Ngai ethureire na agagicagura na agagituika wa gukiamura ni tondu ona kiagerera mathina-ini mari ari kwi we uri o matigari ta Yusufu kana Daudi koguo niho ndatwikire wa kuheo rwimbo ru matigari na kuonia ati there is a way to go ona kungikinyirira Ngai anatuma mahuru ati ndathire muthuri wakwa agithie kioro akioya ciringi 150 ciari kioro ni mahuru yani tutiari kindu twariaga ngima na ikorofia mwana wakwa ariraga tondu aronagia kuria stove ndiri maguta gutire kindu kuri no athie kioro ni urakiona ici cia kiria ici cia one single ndi kioro kia broti ni bani single koguo murathie kimwe inyuothe haria athie akire ihenya akinjira toka wone kindu ndona nie ngithie no riria ndathire ndonire ciringi 150 ni ndoire karatathi ngiciruta ngicitereria mai na ikorokire hau thi tukigura mboga na tukiria na tukinyua na tukihona muthenya ucio no tukiuga kwi Ngai wa ihinda ringi tugeikara ngeingatwo nyumba na ndio ndi muciiri wa mieri eri ni ndahingirwo no andu a neighbor makiuga sa hingurirwo nyumba no thutha wa macio mothe ri niho ndonire Ngai witu ena matigari etigairie ni tondu hau nginyite niwe Ebenezer ndingiigarania muthenya wa rucio no muthi kuringana na oguo ndi nigetha tuhutirie rwimbo ruru rwitagwo matigari na tukire ona mwiroreri uyu uratwirorera ati ithuĩ tuguku studio nawe wi hau muciĩ kana haria uratwirorera ithuĩ ni tugukorwo twi matigari ona king'uki giki kingiakana kihane ta mwaki ni ati Ngai ni ari na matigari make na nikio turahutirie rwimbo rwitagwo matigari ni mundu ugwitwo Joyce Wangui guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Mandĩko matheru ma Ngai maratwĩra aria mehokete Ngai matiũragĩra matire ndĩ magaconoka ona arĩ murata ndũgakue ngoro wĩhoke Ngai wona wamenwo menya we wi matigari waigĩrĩrwo igenyo ningĩ ndũgakue ngoro matigari ma Jehova matiũragĩra mũthenya nĩũroka Jesu akũhotanĩre Yusufu arĩ matigari ma Jehova nĩamenirwo mũno nake igĩrĩrwo igenyo akiendio Misiri nĩ arĩa maciaranĩirwo Ngai akĩmũtua mũtongoria wa rũrĩrĩ. Gatho cia mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa Joyce Wangui na ni kuinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria rĩu toka ikereka-inĩ rĩa mũico Elizabeth Benson akanjĩra mitambo-inĩ mũno Jose kiugo kimwe Jose kiugo kimwe niwe woete rwĩmbo rũu
Oh, nä aratwirorera thengio muno Jose. Aya mundu gutwo Nyambura wa Kariuki mitambo-ini, Sami K muini twendete nake mitambo-ini na angi aingi muno muno. Ndumiriri ni nyingi no riu mahinda na mathaa matigutwitikiria. Na ni tondu ni ngwenda gukorwo ngikuhe kanya gaka nigetha ukorwo ugituhe kiugo giaku kia mwisho tondu nyimbo ciaku ri ni iratuma ni irariukia ngoro cia andu aingi na ciina message njega muno na ndito na ciratwarana na ihinda riri. No nyende utuhe kiugo kiugo kia ndagika imwe tu kiria ungituhe nigetha mwiroreri uratwirorera ri one nyumba agite kirigiriro ri amenye atiriri ati Ngai ri ni amutuite matigari. Tutuhe kiugo kia second 45. Okay, murata wakwa ni ndoka hari we ringi ngienda gukumiriria muthenya wa umuthi ngwire mari oragerera no kwa ihinda inini wihoke Ngai ni tondu kiugo kia Ngai kiugaga ona kwagererwa twagerera maurito-ini Ngai witu ni atuheaga ihinda ria keri ni tondu kuona ithuĩ matigari ake. Ona ungikorwo ihinda-ini riri tungikorwo ihinda-ini riri kwina moritu ma covid gutiramakania ni tondu Ngai witu ni Ngai wa ihinda ria keri. Koguo ndukamake ndukorwo ni hinya ndukone tu tohingeirwo nyumba ta Ngai agutiganĩirie. Ndagutiganĩirie ni tondu ni Ebeneza arutaga muthĩni ni kiara-ini na karĩanĩra na nene. Koguo no kwa kahinda kanini Ngai witu akia kwambararie wona wa mwihoka. Thengi muno Joyce, na tondu twina ndagika nini muno nyimbo ciaku mundu angiciona ku? Nyimbo ciakwa wenda guciona thie YouTube o search Joyce Wangui ni ugucikora ho. Thengi muno no nyende kwi andu makunyitite guoko ni njui ringi no akone aingi muno kana mundu ugukenetie hari kiheo giki kia windi ukahota gukinya hau ukinyite ndugicokerie eri kana atatu ngatho. Okay, wa mbere ni ngwamba gucokeria director Mrs Miriam ngatho ni tondu ni manyitite guoko ndire ndamahoya kindu makanyima. Then ni ngwenda gucokeria muthuri wakwa ngatho na ageithikio hari ari ni tondu wa kunyita guoko ndangiririe thiini wa uinini uyu anjire thie ndukuina ko ni ngwenda kumucokeria ngatho hari ari na njuge Ngai wa moya murathime. Ni ngwenda gucokeria kanitha wa CFF Pipeline ngatho na kunyitirira na gukorwo makenduirira maundu-ini mothe ya thengi muno. Na nigetha nguhe ndagika imwe ya gukigeithia mundu ri ni njui kwi mundu ungienda gukorwo akiaraniria nawe no korwo na he mundu wa kuona na moraniirwo o gicagi na no ende kumenya atiriri hihi Joyce ingimuruta ku hihi no ututeithie na namba ya thimu? Okay, namba yakwa ya thimu ni 0711 708 115 o ringi ke njokere 0711 708 115. Thengi muno mundu gwitwo Joyce. Tukirikiriria kaundu mundu ni watambura andu aria ungienda gutambura no he mundu ungiga atiriri he maitu witu kana mundu muna kundu kunari ni ngwenda kumugeithia onake akiigue ni aciarire kana akiigue ena mundu areta kao gwiciarira hihi he mundu ungigeithia umwe kana eri? Okay, no nyende kugeithio mami hari ari mena baba na in-laws mam na dad ni ndimendete muno na ngeithia aini othe he gikundi tukoragwo nakio gia prayer team hamwe na Kate na Shiro wa Muya mageithikio haria mari othe muthuri wakwa na twana twakwa haria turi njui ni turaji ndorera Ngai wa Muya marathime. Thengi muno Joyce, na ntwake na ntondu ugu watucerera ni ugutuhingira na rwimbo rwitagwo Usife Moyo. Riu ni rwo gutuhingira naruo ona okorwo hatire na ndagika cia kurutariria tondu mathaa matutengeretie muno. Ni mundu urenda kuingira thiini wa studio etagwo wa Karura na muhutia wake koguo ni tukumerekereria nigetha makiingire thiini wa studio no ni ugutuhuteria rwimbo ru ni rwo tukuhingana ruo rwimbo ru rwetagwo Usife Moyo. Wacoka kuria kumite ni waigane kuria Pipeline utugeithanirie muno na ni ndakenio ni andu a Pipeline ni mandika muno ndumiriri ciao ta nduthu ciumite Pipeline urona mundu anyandikira Pipeline bakasi ku oguo ni ndakena muno ni ndamenya ati ni uri aratana ku Ngai agikurathime na kanya kagikoneka to gagicera ni gucera. Thengio muno na mugithii na mbere na mitaratara ya kwigitira na kwimenyerera kingoki giki gia corona ngurikiriria nigetha nayo tutirihire na rwimbo ru rwetagwo Usife Moyo. Thengio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twakena muno twacokia ngatho ni tondu woguo wambanirie na ithu orira twambiriirie thaa 4 o nginya riu irorete kwihanda thaa 6 ni tondu itigitie o ndagika mugwanja uguo
na nitwakena muno na twacokia ngatho na twaiga Ngai wa moyo arokurathima. Ni twacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa Monday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 thini wa tabarire ingi ya gukeka ona Monday no ngakurehera mugeni githe ndwaigua mugeni wa muthenya wa muthi rugano rwake ni rwatumugie na mwihoko na kirigiriro no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithiria ugie na miaraho miega ni ria kwandi ndiracenjia ngetuma kumbe pilot tuonane muthenya wa Monday thaa 4 nginya thaa 6 mundu gutwa Joyce ukimagara Ngai akugitire tuhutirie rwimbo rwitagwo usife moyo. Ayubu mwana wa Mungu aliteseka, mali zake na watoto walisha, hakufa moyo, alitarajia Mungu, naye Mungu akashuka kamuindua. Haleluya, Mwokozi ninakuinua, ninakuabudu Bwana wa mabwana, wewe ndiye Alfa na Omega, Mungu wangu, wewe ndiye tumaini.